Mwamukiri magongo na mandwairo Ngayuri mbere tutingi hotu nidu Mwene nya We've never been 2 by 2. 1 by 1 we are here. 2 by 2 we are here then. 2 by 2. Yes. And 1 by 1. 1 by 1 we are here. How are you 1 by 1? Fantastic. Nii niko salama. Uko mzima? Kabisa. Pia mimi mzima. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunirausha leo. Yes. Kwenye mko aje? Sisi tuko sawa. Tukanyanyuka mapema. Na kila mtu ako tayari. Ndio. Tunashambulia kazi huko. Kuna mpape huko center huko Thugunui. Hakuwezi kosa mipapi. Sabu kumeubwa hivyo. Ni town ya mashida. Akilikuwa kwa betu. Wanasikiza kameme wale. Yaani. Huko ni 24 hour service. Kameme. 24 hour service, 24 hour service. Kwa hivyo walialauka. Sasa wanashanjamoka. Na watajigangala na wale vijana machachari. Watajigangala na hao vijana. Alafu waje pale kwa wale wazee machachari. Wakatike na kata. Wakatike na kata. Ndio. Wakatika na kata. Ajana kupika masaa za usiku. Kamleshi ule Black India. Kamleshi. Waindiane wendi kwa hivi. Usiku wa manane. Anti aje. Wa mji. Wa manane wa mji. Wa manane. Usiku wa manane. Wa mji anje. Aongeruga baya. Ndio. Sababu kaida yake ile maneno yanaletaga ni maneno si ya watoto. Aongeruga baya si ya watoto. Lakini Wamoshi aje naye asafishe kidogo. Sasa ile makosa yote ya siku yote Wamoshi kuja anyorose. Atengeneze. Sasa tuanzie siku nyingine. Wa nyumbani apiga wa mgani wa Mushi. Wa nyumbani. Akimaliza asubuhi. Gatonya na jipiga pale. Sasa nasi tumekuja. 24 hours. Wacha tuwapeleke. Thank you. Atikira dogo hayo. I'm fine. Yevuli ndikirendere Ikira kora dekerito. None gatha tutikanaringanirwo ri. Toikara tukiaragia hanini. Remwe tukiaragia. Eni. Andu thogoro inoga ithi. Na warahoka wega. Woka wega. Ndoka na nyeki. Nyeki yahi. Haya. Nona marori makuaga kiria marori ng'ombe. Haha mbere twina ndereba. No ni ngwendaga haria thutha he nyeki. Tondu ni gukoma wega. Akire gatari gatanda. Ni gukoma wega. Ni hau na ino rugari to ni nyumu. Tuoka wega muno. No ru tukima utuko twakoma ri. Ngendi akuri no ngamya tumici tuwe. Ndakwirite tumici tu yako. Turiku. Ndogonoi. Turiku. Ndogo gutura maundu ru ndimenyaga ndi kuturi. Tuiyaga riri. Tuiyaga mburi. Magego ma mburi. Kaure na kange riu marambete kuiya nguku naira utuko thainyanya cia utuko maraiya mburi mathima nguku maraiya nguku nguku inya he nguku nyugutari security ni kuri ni kuri no riri ndu wa kafi ni mara ndu wa kafi tohota kuhithania tukehithania uguo turaiya nguku ciao macia gicinga maiya nguku kuiya nguku uguo utuko thainyanya we umenyire ri nguku ndi utuko ne uiguire bu ndamenya maiya nguku uguo ri nguku nacio irohiga nguku itinakira irakuga kakacenje ikigambaga riu andu maua maramatengereria marorete na kuria morire haya kuria kwa hinga ri ni kurari ni arenjete mitaro ya waru ni nani ndeigua iroinegene rithiete ri rorete na kwa hinga rithiete uguo namnyeru haha ri haha ngukira pole no njikie ritho njoka hura gatocio rimwe mwa ndahura gatocio uguo mwari haya ithe gatiko mureketa kuria kamundu kamwe nguciani kare wathi muno karanyita kahiga kauka kararinga toci yakwa tup gatoci gakwa karahora haya oroimire gatoci ni murekete uguo haya karanyuta kahiga tup no ni ndaikia ritho ri matengereti uguo ri ndirona matinauma haria metaro-ini ya waru haria uguo na andu ni mametha ni mamaga na nguku ni ciarekererio nguku magiciona na macoki na maco macicokia haya metha tumikora no ni ndameraga matikirete hau wacokwo toro no tumeici totore tutinamenya atiriri ati andu ni mamenya haria mari na tutiramenya tugecira ni twehithirwo kou haria waru-ini hau metaro-ini uguo ri
Turaire hau. Akere turaire. No inyo ne mucokire toro. Mutaro wa waru uguo ri. Tumuru turakoma. Turathika ta waru. Oratigera twe hau. No oracoka gwaku toro. Ni ndacoka toro. Tumuru turathika ta waru. Ai. Ndone kamutaro. Ndone twake. Na twake no ne hiyo. Ne kamutaro. Ai okera. Riu hama tuthikete uguo ri. Tutigetie hai ni undini ndu akuhihia. Na we ni uratuona. Ni ndatuona. No kuikiari uguo kona ino no mitaro ya waru na gwiko mwe guthike. Tuwe tumundu tu twahithete mitaro-ini tutigetie. Ndeta na rucini. Tuthie tugethe tumundu. Ara ke baya haria tokere. Ni ende na idea. Ushako jira kona no ikaraga thugo no ino uthame. We ndungithama. Ndungithama. Na nginya kohiga. Kauge karia riu wagaga ni gagucokia kaku nyumba. Ni wetana. Na warie wega tukiaragia ai. Ona tukiaragia ri. Wetana. Muthimo kadire. No gekora toto. Ndakuria atiriri. Nende ndakuhikia ukiura. Ni ndire na thina tatigana na atumia. No, giuria ndondo ni uheaga ndeto. No uheaga ndeto. Na ni ngũthikĩrĩria nginya ici. Ũgĩ ũcio wako ndiri na meici. Ndĩreciria kira. Ũgĩ ũndũ wa meici uga ndĩnaguo. Ũgĩ ũcio rĩ. Ndĩnaguo. Ũkinya handũ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩ. Ũngĩaria kiugo ũngĩũria kĩũria gĩtarĩ na hakiri rĩ. Ũmenye ũroria au. Think talk more. Think before talk more. Kĩũria kĩroria. Think before talk more. Wagĩta andũ. Mathi makona meici. Mũthee wĩ mũgi. Mathi. Kawakanie ni rora muthuri mũgĩtahe kuma rĩrĩa ndaciarirwo wĩira wa Ngai. Rĩu wetana. Wathie waru-inĩ nĩthikĩrĩirie nĩ waragia atĩ wathie ndithari-inĩ acha twĩre mwathie ndithari-inĩ wawĩkĩnjo rĩu nĩ mĩicĩro mũrenda kumbũria rĩu reka kwĩre tũnirũ tũgetheria atĩa tũnirũ tũihana ũguo tũhana ũguo tondũ mararĩkirie na face mask no nĩ ũndũ wa kũhihia rĩ maratigia rĩu tũniũrũ rĩu hena kaniũrũ kamwe kahia mwena ũrĩa na kangĩ karahia mwena ũrĩa ũngĩ na wewe na Elio niĩ ndĩramenya wega mũno niĩ ndĩramenya wega mũno ndĩra andũ atĩrĩ cokai mwena ũrĩa coka mwena ũyũ haya mwathiũrũrũkĩria twathiũrũkĩria mũgũnda rĩu wothe ũguo mĩtaro-inĩ ya waru thandĩ tondũ uma na thimbo ndamwĩra we buata nĩgetha kamwe kangĩrehe thĩna rĩ karingwo kĩongo twanjia gũthiũrũka ũguo siku za mwizi ni 40 haya twathiũrũkĩte ũguo rĩ kamũndũ kamwe rĩ karemwo nĩ kwĩnyagunyia tĩri wahana tũracoka maniũrũ-inĩ kajia kuhihia na hinya kumiria ndona haria karũkũngũ karauma gatirika kaingĩra iniũrũ tarĩ huko ĩraikia ndera ũthandĩ kamũndũ kea iniũrũ rĩikarĩte o ũrĩ ĩ ndũkũmenya mũndũ we mwena ũrĩkũ tondũ he mwena iniũrũ rĩkomete ndamenya mwĩrĩ wĩ mwena ũyũ wakinya kahora ndathiĩ kahora gũtega mĩici ndathiĩ kahora ndĩrĩ tandũ kĩaipio tũndĩrĩ na mĩici ĩno ndahurahuria ndona shati ndona shati katire nyagunyia haya kare kamoichika kagwaro ndafungura shati kifungo aya ndona mukonyo muthimanite na mukonyo ngithie kunyita mukonyo uguo ri mukonyo kaigana mocondo ni mikonyo ria minene kamondo kaka theti kaimau eno riu horo wa mici ni ndingikwira uhoro kana ni umburirio
kaguthire atia nie ndingikwira woya ngatheti woka kodiri na muthikiriria ndakwa mundu muthikiriria uyu ri reka ngendirie nake ngatheti ya thogonoi wathie uyu atia daily paper page ya mbere ina headlines kana gutire nie kena headlines bandiko haria wega uguo bandikitwo wega muno mbirarũ ciothe cia thĩ nyũmũ mbirarũ ciothe cia thĩ njigũ korethu auga atĩrĩ mũndũ wothe ũkanyamaria mwana wa mũthĩni nĩekĩrwo gĩthĩngingo Sonko kwajia kuhoya yarahonokire ndera ihatea mbirarũ ciothe cia thĩ nyũmũ mbirarũ ciothe cia thĩ njigũ mundu wothe gathura mwana wa mutheni no githigekirwo ngingo korethu akiuga atiri utire kindu kiuge ta nyamu ya thiri aikiriga muno haleluya Sonko kweriga ngithoma rutumira-ini tuothe kayona tio kangambute niwe cokete mwana wa mwathani otoria anyamaritie abiacara ria rekordaga amikawa ngithoma stroke 9 cap 16 aria matanjui hana brother ya Jesu mwathani enanie thirikari ukwenda atia ni ukwenda kugia mwana wa muru Nakiuga rĩu ũyũ rĩ reke ndigane nake no nĩ kũru ningĩ nĩarathomithia atĩ nĩarathomithia andũ atĩrĩrĩ he bata gũcoka mwena wa mwathani maũndũ mangĩthiĩ magũtura na wathiĩ ũrĩhagĩrio kũ wathiĩ ũrĩhagĩrio o thĩrĩ kũ tondũ njora kĩana gĩka drama wathiĩ na kũu thutha rũtitĩre na ciaca ingĩ thima mbũri ĩno thima ngui thima thegera ĩno thima nyau ĩno onania bao thime President Pombe Magufuli arathimithia nyamu ciothe kana cina coronavirus kana nĩ ngui kana nĩ mbũri kana nĩ ng'ombe etikie kana nĩ kũhenio arahenio atĩ kũrĩa kwĩna mũrimũ ũcio o wa corona nginya rĩu arĩ ona problem ĩyo ndarĩ aretikia rĩu ndakiuga ũyũ ũtarĩ aretikia rĩ ona ndigũthoma na hanini tutigane nake tondũ ti witũ reke ikare na hau ndagĩthiĩ na haha gatagatĩ pa kaĩ mũtarĩ mĩtwe mĩega ũrĩa wanora nĩ kũnyua njohi ministry mũtahi wa Kagwe kũgweta nĩkĩ atĩrĩrĩ akegweta rĩ akũria kai mutari muto mwega kai muri mwana ni kunywa njohi rĩ aragweta atiriri kuri andu nginya thaa ici cap 3 stroke 19 kuri andu mareka atiriri magathie nduka magathie mukawa-ini magetia sausage mari andu eri makaunana magetia njohi nya wala sausage po kiwatho owe mwenye ungeikũrũka haria kianda nĩ augĩte atĩrĩrĩ ũkĩrĩa rĩ arũrũkie ĩrĩ no unyue no harũkie na ĩrĩ no ngĩhota okorwo nĩ ũgĩkĩria rĩ hatina na problem marathi andũ anana magetia mandathi merĩ ikai makahũra kanua magacoka makauma hau magathie hangi magetia thambutha makanungirithia o mundu kanua-ini ukanungirithio ugetia njohi nyanya Saint Cecilia Madre Teresia Zimmerman tikuria andu ma nego kwagira isira kanitha pio Wanjohi wa Kayore na kiuria ndoi professor muthenya muthenya waku umuthi aya umuthi nĩ rĩrĩ muthenya wa ciuria tũri igĩrĩ ina harĩ tuthi ihenya Wahome wa Kayore chairman nie nyendaga guthama kuma gũkũ Kayore no mutumia nĩ aregire bio augage na arata ingĩ mũno gũkũ okay niĩ ngwĩka atĩa yere arata acio mathamani othe mathi kũrĩa enda gũthamĩra muthi kũrĩa aragĩthiĩ Ndakai mĩciĩ ndakwĩra mĩciĩ nĩ yathũkira rĩgĩka atĩ ndamakue ndarenda gũthamĩrio Runda ena arata ingĩ arata no indo nĩathame nao Wangũi kuma mwena wa Limuru he mũirĩtu ũrokire gwakwa ira arauga nĩ mũritũ na atĩ my son mwenende ati my son niwe mwene ndeto eno my son ewira kunene ngwika atia arauga mwitu auga ni muritu iya ni muritu
na ati mwene ndeto no ri ni murio na murio ri ewira kunene gwika atia professor aikoro kire ndu akuritu hari ni ari mafuga nona mafuga na ndakara irio cina maguta witie kunyiha wiki igire witi ni athie thi mukami wa Javine mukami nake ni kira ndiratwirire na ndiramenya ati muthuri wakwa he mutumia akomboreire nyumba ya biashara na akamuigira stoko ongiuga atia professor oi ngai arathime muthuri ucio wa wendi mwega ebaiciterera jeshi oi ngai amura nowe ngai we watoranĩirie njamba cia ita We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.